Hi, welcome to Faith Matters. Muthenya wa umuthi ni ngwenda tugeane karugano ka muiritu umwe wari kanitha-ini muna. Muiritu ucio we ari mwega, ngoro yake yari njega, no he kindu kimwe muiritu ucio ari nakio. Muiritu ucio ndombitwo ta ari angi uria muiritu ombagwo agakorwo ena kiuga kiega, tondu muiritu ucio wa mbere ari na ritho rimwe ritonaga wega, na kiria tugaga ati ari na ritho congo. Second, ari na kuguru kumwe gwathuaga. Third, ni atondoiraga. Fourth, we ari muirutu o kuga kwira, no muiritu ucio ni ari na utungata thiini wake wa kanitha, na ni atungataga kanitha wao o wega piu gusavu andu na maundu maria mangi. Muthenya umwe ni athire mbere ya Ngai na akira Mwathani, my age has reached, na ni njagirirwo gukorwo hikite, na riu ndire ndirahika. Na arora akona ndagiriire muno, tondu he handu gakinyaga ugakora group iria andu aria arika ria kuo ni mahitukite, ni mahikite, na magathie makambiriria micii, we ni ucereirwo, na nionaga wega muno ndiagiriire, tondu gutiri ona mwanake ona umwe wanageria kunjariria ona kunjuria kana kunijukira. No muthenya umwe Ngai ni amutumiire mundu, tondu we nionaga egutirite gutura tu o tungata-ini wa Mwathani, hatari handu hangi agabiti thiini wa muturire. Muiritu ucio ni atumirwo ni Ngai ni mundu muhunjia agiuka kwa umite bururi wa nja, na agikorwo riria amacavaga metha-ini haria mbere, ndungata iyo ya Mwathani ikimwira monane after the service. Na iria monanire after the service, akimuria kana ni ekwenda no etikire mathie nake atuike wa ku advertise some of the products iria we athondekaga. Na riria muiritu ucio amuririe ni products cia inagani, akimwira we athondekaga mbete, na ni akorwa niona moko make mari magiriru nigetha mekiragwo mbete, makahurwo mbica na cigatuika cia ku advertise. Muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwira ati Ngai witu ndahiuaga, ndaceragirwo, okaga hindi iria tukwagiriire. Ndukanemene, ndukanoneka kotagiriire, ndukanone kaningi ni ucereirwo muno maundu-ini maku. Ngai witu ni ari na bata waku wa ihinda riria riagiriire. Ni kuri hindi ikinyaga ukona kotagiriire thiini wa ringi ukorwo ministaga thiini wa praise and worship, kana ringi we intercessor uhoyaga tumahoya tunini, uinaga gakorasi kamwe gakariganira. You are so much important in those groups, nigetha mwire wa Kristo ukinyanire. Ngai witu ni ari na bata munene muno thiini waku, ni ari na wira munene muno thiini waku, na wira no korwo we ni wotumaga nginya kanitha wanyu usurvive nginya hau ukinyite, tondu ni kuri andu aingi muno maina korasi nyingi, no andu acio thiini wao ndu ucio ndurumaga thiini wa ngoro ciao. Mundu ahoyaga no ndu ucio ndumanite thiini wa ngoro ciao. We Ngai witu ni agubataire, na nikio wiho thiini wa kigongona muthenya wa umuthi, nigetha urute kawira kau kanini kau karakenia Ngai. Na muthenya umwe wa mithenya Ngai no ariuka kurihe, Ngai no ariuka kuri word. Muthenya wa umuthi no urore wone ona pastor wanyu ndakurikogonizaga, athuri a kanitha matikorakuricoganize, andu acirika matirakuricogonize thiini wa wira uria wothe urutaga. Reke ngwire murata wa Mwathani, tiga kuruta wira ni wetho recognize, tondu Ngai witu ni ari na payment yake aroka nigetha akurihe. Ni egugutuma uhaice kiwango kiu kingi kuria we uteciragia no ukinyithio ni Ngai. Maundu maria mothe wendaga mekike thiini waku, Ngai witu no we tu uhotaga gukinyaniria, na ihinda ni rirakinya nigetha onawe wike ukorwo ukihituka andu aria wonaga mathiete muno gukira. Iritu acio marona ni maikire na makigia ciana na makigia thuri. We ni uguka ni ukwambarario ni Mwathani na wikore wi mbere yao nigetha moke makuhoyage advice. Reke ngwire wiyumiririe tungata, tiga kurora mbere thutha na mbere na mwena
cũthĩrĩria Ngai ũrĩa wagwĩtire, na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Rathimwo mũrata wa Mwathani, tũgĩeterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha ningĩ tũigue kiugo kĩngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime.